kia mishamanio ere tanito ya kiama kia Jubilee umogetanwo ni mwaho wa mutongoria wa kana wa bũrũri President Ũkũria Kenyatta ucoke na kugetanwo ni mheshimiwa mũmbunge Sabina Wanjiru wa Chegedoria delegate ya Jubilee we ũgĩthie mũcemanio ũrĩkũ na ndakiona ũrĩa mũranjĩra gũkũ kwa SMS na nĩ ũhoro mũnene kwa ihinda rĩrĩ njetekeria tukorwo tukiaria cioteti na mũthuri ũgĩtwo Gabriel Thobe oimĩte Ũkũria Ndaragwa ti mũgeni mũno mũciĩ ũyũ na rĩrĩa okĩte nĩ nyonaga ũrĩa mũroiga acira my brother Mr. Thobe geithĩka Rũciinĩ na karibu sana ndageithĩka mũno nĩguo INooro TV na gacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa platform kana kahinda kamũheaga nĩguo gwĩ thayũ mũciĩ Nyandarũa nĩ kwega mũno ona rĩu nĩ green na Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũrathima na mbura nĩguo haya na andũ nĩ marakĩrĩma wega na mbura ĩno nĩ mararĩma wega no nĩ ndaiguĩte mũthenya ũngĩ hamwe na Njoroge wa Gĩthĩnji mũkona nĩ marakĩrĩma waru wega na maũndũ macio na mboga no ningĩ handũ hakwa ndivario maũndũ macio mothe mwaka wa Nairobi kuo ndaiguĩte wĩna suggestion njega mũno ũrĩa andũ hihi kũrĩa gũtangĩrĩmĩka magĩake kũrĩa gũkĩhota gũkĩrĩmĩka meke atĩa makĩrĩme no rĩu ũndũ ũrĩa twĩ naguo mũno na tũreciria meciria-inĩ maitũ nĩ gũtigwo nĩ maitũ Mukami wa Kimathi mutimia maitũ na cũcũ na nĩtũkamũhurũkia rũciũ ndona kũrĩa Njabi-inĩ na nĩ gĩthomo kĩnene mũno Mũkenya bataire gũthoma na Mukami wa Kimathi atigirwo nĩ mũthuri wake mĩaka 67 mĩthiru tondũ Kimathi anyitirwo nĩ mũthũngũ 1956 na Kinyongwo 1957 ũngĩona mũtumia ũcio kana mam arathire arĩ wa mĩaka 96 koguo nĩ kuonania ni na kĩrĩa tũrĩagĩra ũmũthĩ nĩ struggle yake na kuonania nĩ mũndũ wĩyũmĩrĩirie na kũface maũndũ ũrĩa mahuana na hihi nĩ tugaga ũhoro wa mau kana tũkaria ũhoro wa mau no nĩ wega mũno kwambĩrĩria ka background kidogo kũmenya exactly mau kuonekire atĩa Kenya ndĩarĩ ya mũndũ ũrĩa othe ekoragwo ehuana na andũ arĩa no yarĩ na mũndũ mũirũ na mũndũ mũirũ nĩwe warĩ watongoragia gũkũ before mũthũngũ okĩte koguo rĩrĩa Portuguese mokire gũkũ through Vasco da Gama nĩrĩo mũthũngũ onire raini ya kũingĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ gwitũ na agĩũka na mũhĩndĩ no kana mũhĩndĩ nĩrĩo mathire makĩona bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na nĩguo meciririe mawikara kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondũ mũthũngũ ambĩte agakolonize mũhĩndĩ okũrĩa gwake nĩkĩo mokire magĩthondeka na maũndũ macio marerue na kĩrĩa kĩngĩ na makĩra nĩ gũgwĩka nĩ gũikarĩka na mokire gũkũ na 1895 by 1920 nginya 1963 mũndũ mũirũ akoragwo akĩhũthĩrwo gũkũ tarĩ ngombo akahũthĩrwo na njĩra njũru akanyarirwo na nĩrĩo anake a mau na nĩrĩo Kimathi na andũ arĩa angĩ Gĩthũa Kahengeri General Mathenge mũthuri mũrata ũngĩ wĩtagwo Njogu wa Mwangi na athuri cia mĩthemba ĩyo mokirire makĩnyua muma na makiuga niĩ ndaumagara gũthiĩ kũhũrana na mũthũngũ na ingĩagwacoka gũkũ njae gũkwa kũtĩri mũmenye niĩ nĩ inyuĩ mũkanyitĩrĩra na andũ acio nĩ mahũranire through persistence na iũndũ icio ciothe na kwenda bũrũri wao na ultimately nĩ twaheirwo wĩyathi 1963 yes
Ndĩũria atĩrĩrĩ Bwana Thũmbĩ nĩ merutĩire mũno nĩ andũ angĩ nĩ makuire nĩ matĩhirio na andũ angĩ nĩ mateire indo ciao na nĩ ngĩgua maũndũ mamwe magĩtwo historical injustices iria cikĩrĩ kuo ciekĩkire no mau rĩ njamba ĩno yetia wĩyathi ĩno yarũĩrĩra wĩyathi yanagunĩka Kamau wa mbere ndagunĩkire tondũ rĩrĩa mũthũngũ okire gũkũ rĩrĩa oire ithaka akĩoya ithaka na haha njĩtĩkĩrio tondũ nĩguo kwakĩrĩ nĩ kwarĩ na colonial chiefs arĩa makoretwo makĩrĩ gũkũ tondũ akorwo nĩ ta Mũrang'a wakĩrĩ Fort Hall kwarĩ na Nyuki district kwarĩ Nyeri ona gũtirĩ Nyandarua kwanja ya Laikipia na andũ acio angĩ kwarĩ macigo marĩ kũndũ kũu na nĩo makorana na colonial chiefs rĩu colonial chiefs obviously nĩo makĩwaka together na mũthũngũ na rĩu makĩrutana na mũthũngũ rĩ obviously andũ angĩ nĩ monire nĩ mahatĩrĩrio na rĩrĩa wĩyathi waheanirwo tondũ wakĩheanirwo through the struggle ya mau aya nĩrĩo andũ aya tondũ athũngũ kwagĩa na emergency ya 1952 nĩrĩo andũ aitũ manyitirwo nginya mũkami wake mathi hau no hanyitĩirwo na andũ angĩ makĩnyitwo makĩhoka mĩtĩ na kũra kũngĩ na andũ a maikara njera nĩ gwacokire gũtuĩka wĩyathi nĩ ũkũheanwo 1963 no mũthũngũ o mwenyewe o mũthũngũ o ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ akĩaria na andũ a the colonial chiefs na andũ arĩa angĩ marĩ ho thirikari-inĩ makiuga nĩ tũgwĩka ũguo mĩgũnda ĩno rĩ nĩ tũkũruta tũbeca tũnini inyuĩ tũmwenderia kĩ mĩgũnda ĩno no nĩwaigua nĩgetha andũ aya nao mageragia ithuĩ mũthũngũ ndagaikare gũkũ magacoka ningĩ matuĩke o ngombo ciao o ciaya nĩwanyita aya magũra aya mararĩ na hinya hĩndĩ ya mũthũngũ no mokire makĩgũra mĩgũnda ĩrĩkũ nĩwe ĩno ũguo nĩguo kũrĩ tondũ andũ arĩa makiumire mauma kũrĩa makĩohetwo rĩ matiacokire magĩkora kweli mĩgũnda nĩ yekire atĩa nĩ yathire ũguo mau matianagunĩka ndenda tũrekie na ndeto ici na tũraciaria nĩ tondũ wa gũtĩa maitũ mũkami wa Kĩmathi ũrĩa ũkahurũkio rũciũ kũrĩa Sasumwa Njabi-inĩ Nyandarua thikũ ici wĩiguaga hakuhĩ mũndũ othe akiuga nĩ wa mau guka witũ arĩ wa mau cũcũ witũ arĩ wa mau baba arĩ wa mau mami arĩ wa mau sisi nĩ mau ndĩkĩthia na ũkũguo ngaigua ũgwĩciria mekuruhanagia na mau nĩkĩ na mau haswa nũ wa mbere Kamau hĩndĩ ciothe ũngĩona andũ nĩ ma succeed ũndũ tondũ obviously nĩ tũĩ kwarĩ home guards kũndũ gũkũ tondũ rĩrĩa andũ arĩa a mau mohirwo kana marĩ gĩthaka Mũgĩkũyũ nĩ acokanĩrĩirio kũrĩa gĩcagi kĩao na ũkenjwo mũtaro nĩgetha ũkorwo home guard kũndũ kũrĩkũ kwagĩa home guard ya neo nao macio matiakĩrĩ pro mũthũngũ na rĩrĩa wĩyathi wakĩheanirwo rĩ na ũkĩonekana nĩ kwagĩa liberation rĩ tũnginya mũndũ akĩende kwĩ associate na ũtuĩka we warĩ mwana wa mau however ndiradauti amwe marĩ kuo na arĩa angĩ matiarĩ kuo no hasa ũtuĩka mau nĩ gũkorwo wĩ courageous enough ũka-fight for the liberation ya andũ na ũgathiĩ ũkonekana kũndũ nĩweka atĩa ũguo no mũthĩ no tũtuĩke no mũthĩ no ũtuĩke mau tondũ na tarĩu ndĩ haha rĩ ngĩarĩrĩria Wanjikũ kana mũndũ ũcio mũnini ũtangĩhota gũkaha TV-inĩ rĩ kwaria ũhoro wa injustice cia thirikari kana wa thirikari ĩtarathiĩ na njĩra njega ithuĩ ũrandĩkire mau ĩyo nĩyo mau tondũ mau nĩ ngoro-inĩ na spirit ĩyo wĩna kĩ wĩnayo aheana nja njega mũno ĩyo nĩyo mau kũrũĩrĩra ihoto cia andũ ũguo ũhoro wa kĩhoto kĩa mũndũ ũhoro wa kũigua no hote gũ take risk no ũhoro wa gũthiĩ gũcaria nĩ ũndũ wa rũciũ ĩyo nĩyo mau wa mũico
warora ri wathuthuria ri wecurania ri muthungu ni kuhotwa hotirwo i kana ni kunonire ni arikia na inywe athia kamwathaga kuraihu wa mbere uguo ni obvious ningienda kuga muthungu ni onire bururi uyu ni mwega na muthungu uyu fiu ni oi to Kenya acolonizete mabũrũri mothe ona India ona America tio maitagwo Commonwealth ona uria twathiete kuhe King Charles Goviari kuria thiini wa rad ithu tirakiri ku ithuothe turari ku Commonwealth twari ku tutina ugu issue cia utwika muthungu literally ri tutingigwa ni ocokire akiona hena andu areke turekereria andu amekete muonekane wa mahuana no ucoke ha bwana Kamau na muthikiriria atwathite miaka 68 tondu age twathire kuma 1895 to 1963 these are 68 years kuma twaheirwo wiathire nginya umuthiri iyo ni miaka 60 na no agitwathaga na njira ino umuthi tutumagira sterling pound yake umuthi tutumagira dola yake umuthi muthungu na mu America dumping yake ni Africa koguo literally no twathagwo na njira imwe kana iri ingi aya regio uru haha turi umuthi uyu twe miario-ini irario ni andu megwitwo Azimio na Kenya Kwanza ni tondu wa rucio rwa bũrũri uyu kuna wathoro koretwo finance bill 2023 twamuramura na Njoroge ngathĩti-inĩ ndenda gũgũtarĩria ũguo nĩgetha tuwe ũndũ ũmwe wa macio no ndaigua ta ingĩenda kwanjia na finance bill nĩ nyonaga nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma mbeca no rũgamĩrĩri wacio na ũhũthĩri wacio no twende kuigua woni waku wĩgiĩ finance bill 2023 ĩrĩa ũmwe wa maũndũ marĩa yendekithĩtie na ngathĩti cio mũthĩ ciatwĩra no nginya wa mbeca icio tũrengwo nĩ mbeca cia gwakĩra nyũmba andũ arĩa matarĩ nyũmba thank you bwana Kamau nĩ ndĩigua ũhoro wa financial bill no niĩ ndirĩ ndĩramĩthiĩ through no nĩ ndĩreciria tondũ wa mbere rĩrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yokire kuri maundu maria yeranĩire ĩgwĩka ikiuga na no nginya ĩkĩrĩci budget yao to about 3.7 trillion na nĩ mo factored thĩinĩ wa the financial bill na niĩ haha Kamau kwĩ mũthenya ũrĩa ingĩ mũramuraga magathĩti haha na Njoroge na nĩ mwaĩ na statistics mukauga thĩinĩ wa Kenya kwĩna ng'ombe ndikana nĩ milioni 9 kwĩna mbũri iria mwakiugire na ngũrwe na iũndũ icio ingĩ ciothe mahiũ mothe na ndanokohanga kwĩra ũhoro wa gross domestic product ucio nĩguo ũtonga wa bũrũri reke tũcoke ha mahiũ mukiuga ng'ombe nĩ gũkamwo ikamagwo igatwarwo iria mbũri nacio igathĩnjwo ikendia nyama nake Mũkenya ũyũ nginya niĩ included niĩ ndingĩthiĩ kũrĩa ngathĩnjwo gĩthĩnjĩro no nginyagia nani contribute kaũndũ ga gũteithia bũrũri ũrĩkũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũteithia bũrũri ũyũ bwana Kamau na mũthikĩrĩria tiga gũkorwo nĩ ndĩraruta wĩra ngarĩha igoti nĩgetha igoti rĩu narĩo rigathi gateithia bũrũri ũrĩkũ ũthiĩ bũrũri ũyũ na igoti rĩu narĩo rĩarehwo rĩ na kũ nĩguo expect thirikari ĩno nayo rĩ yũke ĩnyoniũre neka nyamũ ĩno na no nginyagia thirikari ĩno ĩfacte thĩinĩ wa constitution under article 43 ĩrauga no nginya implement the economical and the social needs cia mũndũ which includes number 1 health njega uhoro wa maĩ uhoro wa barabara maundu mothe mega nigetha maundu macio moke nigetha na ningĩ na kĩ akorwo nĩ ciana iria citu itae mawĩra cione mawĩra bwana Kamau nĩ ndanakwĩrwo ha kaingĩ
na muthikiriria athikiriria ndanakorwo nani thiĩte mabũrũri ma manene onako nĩ Europe kana America umuthi thĩinĩ wa America ako nĩ Bill Gates na ndaigua mukimura murohoro wa Safaricom na maundu macio mangi mbeca icio ako nĩ iria ciarutwo mbeca iria nyingi icoka back to the economy ndwanyita tondu gutiri undu ungi economy yo ingikatia ingithie na mbere no the only failure financial bill yo kana ingenda kuga ni ati the subject to kurikirito public participation ni kuga bill ino tia ni ya muingi koguo ni bataire kuinvolve muingi uinvolve uheane maoni maguo bill no mwarehe niki murari ha tax ino niki ni ikundeithia na njira iriku thĩinĩ wa CIDP anyure irandeithia na njira iriku ni as a person no guthie tondu for instance bwana Kamau ni ukurikana mwai wa Kibaki akewa madaraka ma bũrũri uyu the economy was also in bad shape no mwai wa Kibaki ni okaga aka engage andu akauga ni guongerera taxes ici ni undu wa kindu kiriku ni undu wa gitumi giki na within 10 years andu acio ni monio ki kuguo na bill no tiati ni njuru no ni kurikwaya ithui tawananishi andu agicagi kuria meru ureka uguo niki ni tondu wake tondu ako ni ta instance for instance ona ko ni gutinirio horo wa civil servant acio ri ma classify civil servant ariku tondu kuri mundu kwenda hana kira kingi ni mainvofu andu otherwise ni horo wa kuga ati magoti matikariho AOT it is not on my side but tondu bũrũri undu ngikura utai no ndu uri ungi gicoka kuongera hu bwana Kamau na no wega twarie toni ndirakeria horo wa bũrũri ni uraiguire haha thirikari ino riria immediately riria iratakira over irakorire debts thĩinĩ wa international debts ni nyingi and also domestic debts ni wikate na no nginyiria mari na international debts maheano ri ni makorwo maina maundu ma IMF na World Bank tondu tibesha marathi mekete na andu ni makenda ningi moe mbeca ici nigetha bũrũri wikate kuguo ni meke consultation na maambirie kwikate ni uno gwingihota kumenya horo wa financial bill tukioke ati niguo gukiagirira no akigwa mĩario no iragithi na mbere ya Jubilee ya Azimio na Kenya Kwanza mĩario no ramiona ati nginya riu ni Kamau hari undu umwe na gucanio iria cie Jubilee hari undu umwe gwenda kugweta haha na nie ngoretwo ndimuteti for some time nikaba kwari urakuri na no juge woni wakwa hari kindu kihithe haha ndeto ici cia bipartisan talk gitumi ni giki bwana Kamau ni twekire githurano mweri wa kana na mweri kenda na tukinengera Dr. William Samoei Ruto madaraka mena Rigathi wa Gachagua na tukinengera na ruhiu tutai kwihithanira twanyitana na tukimera mathie na mbere irrespective ya situation wekate irathie na mbere now haha naho ri andu angi maratumira article 37 of the constitution iria yugite no nginya demonstrate upiketi no petition akorwo ndugwikora ndirenda na andu magathie farafara magacoka at the same time andu amathie farafara makauga thirikari ino ti legitimacy thirikari ino ni aire githurano na save higurwo na no nginya tumenye gwikarire atia na yes the Supreme Court ni agwire kidikira ki ni kiuria yoka haha na ni ngeyuria ni tondu no uga kwina bipartisan talk ri na iradwero on one ohoro wa cost of living igacoke kaugo ohoro wa auditing of the presidential election igacoke gathie kauga no nginyagia turore the governance na uhoro wa checks and balances na tucoke ithwe tugithie na kamati ya andu 14 mugwanja na ndiraigwo haha mukimuramura magatheti thiini wa kamati iyo
ndi na Mũgĩkũyũ among them. However, how tiho ndi riu niĩ ndĩrehuria atĩrĩ Bwana Kamau, there was nyamu yetagwo building BBI. BBI yaikarĩirwo thĩ nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta na Raila na ĩgathiĩ through all these supreme na kĩrĩa kĩngĩ, no rĩrĩa yagire public participation nĩ yathire gĩkate igĩtuĩka ti njega. Na BBI hasa the same agenda yaĩ na BBI no ĩna nyamũ ĩrĩkũ? Tondũ ngĩthiĩ ũrore amendment, constitution amendment 2020 ya BBI ĩrauga atĩrĩrĩ mathiĩ ma review ũhoro ũrĩa elections cirĩkaga cirĩtwarithagio, magacoka makauga reke to strengthen devolution na tuongerere mbia. Magacoka magathiĩ makauga atĩrĩrĩ this parliament na senate rĩ iharmonize na inyitĩrĩrwo hamwe. Magacoka makauga atĩrĩrĩ andũ equality ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri, andũ maeke atĩa na ũhoro wa gender ũrorwo na njĩra nguhĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo national echoes. That means bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩkĩ, ĩyo nĩ already yarĩ thĩinĩ wa BBI. Rĩu rĩ na haha mũkĩmũramũra magathĩti ndona o kaũndũ kangĩ, tondũ rĩrĩa marathire kũrĩa Bomas rĩ maraugire framework ya maũndũ maya nĩ matatũ. Magũthĩra through parliament, through the motion of the parliament. Akauti through the motion of the parliament mathiĩ under article 1 of the constitution, this is sovereignty power ya mũndũ, which you can do it act directly or unengerane na ĩrĩ executive order. Ĩyo ndaigua nĩ marega na hau nĩ kũhiga mekate mohiga. Rĩu rĩ terms of reference nĩ ra discuss haha Bwana Kamau rĩ na pira cia bũrũri ikoragwo irĩ ithatũ rĩ, hena the political pillar rĩ, hena economical pillar rĩ na the social pillar rĩ, nigetha bũrũri ũrũgame rĩ. Why are they only addressing the political pillar? Kĩu nĩ kĩũria. Ningĩ ako cost of living rĩ, andũ a kweli within 60 days no mahota gũkamna anja ya kuga bũrũri ũthũkĩire ha. That's the question. Ningĩ time frame yaku ati akothi kũthate itiũko ithirĩte nĩ tũgũthiĩ hana rĩ, nĩ hangĩũka within a short period of time solution yonekane. Niĩ no njugire Azimio nĩ gũsabotage marasabotage thirikari ya Kenya Kwanza na ndauga ũguo thĩinĩ wa kamera ĩno ndoragwo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka within na unless we are in a what you call a banana republic. Kũndũ kũu nĩ kwĩna mawatho mabataire kũborwo. Ĩyo nĩ mbunge. Ningĩ why are we only auditing the presidential election? Why are we not going for the MCA? Why are we not going also for the MP? The same Azimio retagwo NASA. If you remember very well, nĩ maugaga thĩinĩ wa elections cia 2017 they have adopted a polling station. Thĩinĩ kũu elections cia 2017 rĩ nĩ ma-adopt a polling station. What does that mean? Githurano Bwana Kamau na muthikĩrĩria gĩthiraga harĩa waikiria kura yaku. So when they are trying to say that they are going to audit the presidential, I'm wondering where do they start? Are they going to start from the polling station and then from there they verify with the server? Nigiri somehow I'm a bit diranyita rainio ndiramenya ni wega twirwo ona maybe probably no makendwe hi depart ya kamati o makina kura Bomas nitha ona ngiurie ciuria iriko ciuria icio tondu ciuria ici ni mundu wa kawaida ni areyuria ningi why andu amatihete ona mwaka umwe macoka ningi ni put the cart before the horse. These are issues that really need to be kwenda kurorwo. Aya ungirora mĩario ĩno ĩna andũ maretwo Azimio, ĩna andũ maretwo Kenya Kwanza nĩ thirikari, Azimio nĩ muungano wa ciama nyingĩ. Kĩmwe gĩa ciama icio nĩ Jubilee ĩrĩa ĩratitimũrana. Kũrĩa kwĩna nditimũrano wena ũndũ ũngĩgwata wa nyũmba ĩyo tũhũmũke? Mũno wa mbere nyũmba ĩyo ya Jubilee ona ni somehow ndĩramĩrora ngona na njĩra ĩngĩ. Na harĩ mũndũ ndĩronete comment yake wĩtagwo Professor Kagwanja
ni andikite ibuku ria Uhuru Muigai wa Kenyatta, Democracy and Legacy and Democracy. Na demoku tondu already that is already in the public domain. You know, a sad nation. Akauga the king died naguo. Tondu no cio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondu wa mbere rĩrĩa watuĩka president wa bũrũri ũyũ mĩaka 10 ucoke ningĩ ũthiĩ wambĩrĩrie tũharo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ hana harĩa hangĩ na nĩkĩo na atuĩka no akorwo no arutwo nguo tondũ wa mbere hatibataga kũhenania Secretary General wĩtagwo Jeremia Kĩoni aumĩte gwitũ Ndaragwa na akoretwo MP wa Ndaragwa ya mĩaka 10 na rĩrĩa ndonire ahũrĩire Uhuru Muigai wa Kenyatta thimũ akĩmwĩra bici yakwa nĩoka kuoyo nĩ kanini kega na Sabina Chege ndonire for the first time Uhuru Muigai wa Kenyatta okĩte kũrĩa Kĩrĩrĩcua ũka gũ save situation ĩrĩkũ ĩyo na Kamau ndanoka hamaita 12 ngiuga niĩ Ndaragwa gwitũ nĩkuo constituency rĩrĩ thutha mũno ndĩrĩ barabara ndĩrĩ thitima ndĩrĩ maĩ ndona the fourth president wa Republic of Kenya Uhuru Muigai wa Kenya okĩte Ndaragwa gũthiĩ kuga kũrĩ ũndũ gwĩka atĩa ũgwĩkwo no haha Jeremia Kĩoni amwĩra kĩama kĩao kĩa Jubilee nĩ kĩrathiĩ nĩrĩo rita rĩake ekire atĩa okire ndĩreyũria atĩrĩrĩ kaĩ kĩama ici ikorwo irĩ cia mũndũ karĩ kĩama kĩa mũndũ interest ithuĩ twahũire Muigai wa Kenyatta kura kũrĩa Ndaragwa igana kwa igana ndũngĩkĩra nginya ona kilomita ĩmwe ya rami barabara cia Ndaragwa ndũngĩtwĩkĩra maĩ nginya ma bĩthi no rĩrĩa Jeremia Kĩoni akwĩra wabici nĩ thire ona ndũkũ find out anything na nĩkĩo Professor Kagwanja augire ĩno nĩ maũndũ mekĩta tondu to be very honest kũringana na Kagwanja Uhuru Muigai wa Kenyatta ceased to be the party leader wa Jubilee na chairman wa Azimio on March 2023. Tondu after 6 months warĩkia wĩra wa presidency the Uhuru tuĩka a mediator a peace key no wendago na tũmũtũ twa party here and there na kĩama gĩkĩ ndwamĩaka na rũciũ nĩgakorwo kĩrĩkũ nĩ gwĩkĩra ndoro maitho-inĩ ũguo nĩguo niĩ woni wakwa. Good. Akatuikirie nitugucokereria studio tuna Gabriel Thobe ni muthathauri wa maundu ma oteti. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus yao Jeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Niki nduri morio wakwa eni ndugetwe muge hari ni ni sorry muno ugeka maria ndirakwira ni ngwika ndirona ta Njomo areciria undu uriku ni ta areciria he undu toy wale ni akwire tiga kwihe stress nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kũima mwanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ harĩ nĩ agũkaririe ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV ndũkahĩtũkuo. Good. Thank you muno tugethi na mbere na ndereti Rũciinĩ rwa mũthĩ studio tuna Gabriel Thũmbĩ aumĩte o kũrĩa gũgwĩtwo Ndaragwa nĩ kũrĩa Nyandarua ona kwanyu no kũrĩa MCAs nĩ mwathurire MCAs twamathurire no ekĩigua rĩa MCA marenda MCA nĩ njiguĩte marenda wa mbere nĩ marauga mĩcara yao nĩ menyihĩtio magacoka makauga ningĩ nĩ marenda World Development Fund na rĩu no ngĩrora bũrũri wothe ndũrĩ na haro nyingĩ mũno between the governors and the MCA although kĩrĩa mekaga nyona ta mahũthire kawaru tondũ thĩinĩ wa BBI nĩ kwabataire thĩinĩ wa amendment bill kũgĩe na World Development Fund nĩgetha rĩrĩa marĩhotaga gũkorwo nĩ marakĩhũthĩra no hasa ũngĩthiĩ thĩinĩ wa watho-inĩ MCA wĩra wake nĩ oversight representation na legislative gũtirĩ handũ MCA abataire gũkorwo akĩhucia na mbeca ibataire gũkorwo ikĩakauntwo nĩ governor na gĩtũmi nĩ gĩkĩ bwana Kamau the executive branch wa mbere mũndũ wĩra ũrĩa mũnene wake mũno MCA nĩ kũhĩtũkia budget ahĩtũkia budget akanengera governor no equally na no marake work together tondũ CC wa finance na clerk wa assembly the work hard in hand ikanwanyita wakiuga MC wahĩtũkie budget acoke akorwo nowe kamati wa budget irĩkũ ĩyo twĩ hamwe acoke aheo World Development Fund ndikanwanyita rĩu ena full information rĩu kĩrĩa gwĩkana noguo maragĩka governor akona ndikwenda kũrũa na mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio nĩ ndũrũ ndakĩimpeachwo akĩmwĩra rĩu gwaku ndarogeti million 20 kana 30 under the what you call the fourth schedule tondũ delegated kĩrĩa kĩngĩ no igua nĩ kababara kau kana nĩ maĩ macio kana harĩa kana thibitarĩ ĩyo ũyũ MCA rĩ agũthiĩ acario kambuni ciake ithano nĩ ũramenya engineer assessment nĩ ĩrĩkũ thito ũkĩhe wĩra ũcio ehe wĩra ũcio rĩ MCA through proxy rĩ kweli nona Wanjikũ ndanateithĩka wa mbere wa mbeca ici tinacoka kwĩ Wanjikũ ciacoka ũrĩa MC ũrĩkũ tondũ kambuni igĩrĩ ciake nona oversight ndinarorwo na njĩra yagĩrĩire tondũ we no ũhote gũkĩrora we mwenyewe ũgĩkĩrora na njĩra ĩrĩkũ tondũ obviously we no ũthiro wa utaĩra ũrĩkũ ũcio aya niĩ na ndirarega atĩ matikaheo kĩrĩa mbeca icio no hakorwo na kĩndũ gĩtagwo accountability na transparency na kĩndũ gĩtagwo finance management bill rĩ kana act rĩ ihote kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire haya no hau ha gũkorwo atĩ kwanyu gwĩ thutha nderwo nĩ Agnes Ngari Waita
neguo Kamau uguo wero ni bwana Thumbi arari horo wa ma ni ithuĩ twĩ thutha biũ gũkũ Nyandarua no twĩna devolution rĩu mĩaka 10 na kĩndũ nĩmĩkiruka 10 rĩu kana mĩaka 10 kuma tũgĩa thirikari ici cia devolution gũtirĩ ũndũ ũcio ciĩkĩte kwanyu wa mbere reke twarie ũrĩa kũrĩ nona kĩndũ gĩkĩ devolution nĩ utitera mwega mũno no ngĩrora wega bwana Kamau mbeca iria ibatarĩ gũthiĩ back to the devolution is about 15% of the national budget na nĩkĩo raigua ikĩrwo nĩ about 370 billion kĩndũ ta kĩu ũguo ciacoka ciathiĩ ningĩ ciakinya kũrĩa akorwo nĩ twa-assume Nyandarua is about 6 billion ũngĩoya 6 billion rĩ about say 35% yacio ithiaga development 65 igathiĩ rikare no kũrĩha mĩcara here and there so rikare development is about 3 billion no ngĩrora needs iria irendeka nĩ nyingĩ in particular niĩ when ndiaria niĩ ndeto cia nderagwo na njaragia harĩa piũ rĩ niĩ njaragia ũhoro wa infrastructure ta barabara he barabara ndũranjuga ũhoro ya kuma mairo 4 gũthiĩ Karamuton gũthiĩ Chamata he barabara ya kuma Gĩeterero gũthiĩ Chamata gũthiĩ Orokarau he barabara ya kuma Sharp Road igathiĩ nginyagia Uruku na ndĩna gĩkeno kũrĩ the deputy president Rigathi Gachagua arĩ kũndũ gwĩtagwo Chamata na we mwenyewe areonera maũndũ marĩkũ na aratwaciua no aragwetio ũhoro wa area ya Chamata no ndĩmwĩre onake athiũrũke one Ndaragwa ina bigger picture nigetha ngoro-inĩ akorwo akĩona riarĩ Ndaragwa ihuana atĩa haya rĩu inyuĩ nĩ mũtwaraga kĩrĩa cianyu cia maũndũ marĩa mũngĩenda Ndaragwa kana nĩ gwetano public participation mũtithiaga andũ nĩ maumĩraga tondũ tarĩu kwĩna governor Badilisha kũrarĩ governor Kimemia kwarĩ governor Waithaka kwarĩ president Uhuru rĩu kwĩna president Ruto kana kĩrĩa Kamau hani kaba kwari ũra kũrĩ nĩguo na niĩ reke njarie ũhoro wa Ndaragwa tondũ Ndaragwa nĩ mathura MPs MP niwe representative wao wake na MP mwenyewe niwe ũbataire ukamna a strategic paper based on the needs cia andũ arĩkũ andũ acio akorwo nĩ ũhoro wa barabara rĩ iria irendekana rĩ atwa to the line ministry ya barabara akorwo nĩ ũhoro wa maĩ rĩ atwa to the ministry ya maĩ akorwo nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ rĩ atwa gwĩka atĩa budget ĩyo ĩgĩthiĩ kũhĩtũkio kũrĩa bunge rĩ the 3.7 trillion rĩ andũ makĩũngania magoti rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wa negotiate from that perspective na haha bwana Kamau nĩ ndaigua ona mũkiuga ndeto cia na nĩwe akwaria ũhoro ũrĩa kũhuana ũngĩrora tarĩu Ndaragwa constituency rĩ ĩriganĩtie na Kieni gũkũ kwa mũndũ wĩtagwo Kanini Kega Kanini Kega arĩ chairman wa finance budget rĩ ũngĩthiĩ gwa Kanini Kega barabara cia rami ciothe nĩ irĩkuo kuma Endarasha kuma Shaka na kũra kũngĩ na ndiagua tondũ andũ matirathikĩrĩria but neighbor Ndaragwa nĩkuo kũruo kĩrake so you compare na both of them marĩ bunge rĩkũ ningĩ coincidentally mahũrĩra gĩturana kĩa secretary general marĩ okay na no nyende Azimio team nĩ bara ya neighbors no nyende Azimio na Martha Karua Wangari ũke nĩngakũnyita ũgeni ũthiĩ compare nigetha tukĩrora leadership rĩtũrora leadership kĩ no haha tũgathiri bwana Kamau mau nĩ rĩu ũmũthĩ ti hĩndĩ ĩyo twarũĩire nĩ tũkwenda kuonania spirit iria mũndũ ũcio enacio ya gũteithia kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ ngwenda kuga gĩcokia kĩũria gĩaku issue cia needs na cia constituency kana cia ward ibataire kũrepresentwo nĩ represent andũ acio meka atĩa haya maĩkũrĩa governor Badilisha aramũtwarithia atĩa reke njuge wa mbere Kamau ngoetwo thĩinĩ wa public service for some time na nĩ ngoretwo na kahinda ngagĩa na kahinda na kwaria na governor harĩ o kĩndũ kĩmwe ndĩrendera mũthuri ũcio nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria nĩ mũndũ ũtarehũra gĩthũri na nĩ mũndũ ũronekana ena wendi mwega wa andũ na ndĩra hope maybe andũ a Nyandarua mamũhe time na makĩmũhe the necessary support ngwĩciria nĩ akũrealize goals ciao
ciake. Haya. Ndire na uma no he mundu rauga atiriri ati Nyandarua yari settlement scheme hede ya muthungu aheana wiyathire he mbeca ciarutirwo mbeca nyingi muno cia kugura migunda ya kuria Nyandarua gugituka settlement scheme. Indo guturite ati tene kwarira kipia hede tukianjiriria gutari Nyandarua ne guthondekwa ya thondekirwo through scheme. Ni mundu ranjira ugu ndire na uma uria arawiga ni hatukwaragia horo wa mathiko ma rucio kuria Jabini mama itu jaba yawe yathi mukami wa Kimathi. Riu uguo niguo kuri ona utiere kindu itawo Nyandarua actually yetawora Laikipia na Nyeri na Murang'a na andu riu makire thiini wa Laikipia nikuo na nau nikuo makire andu acio riria muthungu aheanire kana riria wiyathi wanengeranirwo ni kwina mbeca cia utirwo cia kirutwo ri ni cia kura migunda iriku migunda eno na no ngwirire haha tukiambiriria ri andu aria mari in charge ri the colonial chiefs twi hamwe na provincial administration no anyita the provincial administration ri akorwo ni Rift Valley Nyeri na andu acio the nio mbeca icio nio mekaga atia na nikio bwana kama coincidentally ugicokorore ka background kidogo andu ara mari provincial commissioners hindi yo kana mari senior chiefs hindi yo ono muthi ugicoka uthie ground no mai na migunda minene no mari na indo ni na dire uragia hihi tondu andu ni maria horo wa mbeca kuria ikumari na no ikova kwari urakuhuana kama utotwaria na kiria kingiri hindi yo mugunda ndu wari free na ndo amakaya migunda matarite mbeca nyingi umuthi kuona plot binya Nairobi ino uregwa ni mbeca nyingi muno dikano wanyita vari ya mugunda tondu already migunda ya Kenya iyo etu ni andu anini na andu no marathi maikaga atia magikaga so I was asking myself kana no kuhaneke kindu kingita Europe kana kira kingi mundu othe wina idolad itari utilized akoni taxi ekirwo iguru iukira kiria kingi nigetha mundu ucio ri at least aheane gitumi kiria mugunda ucio wikitete taxi iki atia ihuthike. Haya nikurikia turarikia bona thumbe wa mwisho mundu ajira ngugeithie witagwo Kagathi no ne ajira atiriri wari advisor wa governor governor uria wari ku niguo no wa advisor ga maundu ma Ndaragwa Ũkũria wa Ndaragwa no amwiraga kama u ni kaba kwari ura kuri na bwana Kimemia ni murata wakwa na the former governor ni akoretwo thiini wa public service for some time na ndakoretwo ndikuo ndi mwaka umwe na nuthu no uwo ndauga hau kaveravere ni ati no ko uria leader no ndurathikiriria uria ureka atia urero riu kuoya kiria urenda na kiria utenda weka atia waikara nakio. Good. Riu kwenda uge horo bwana thumbe na wacoka Nyandarua uthie rugendo rwega ni wa mbere ni gucokeria INooro TV ngatho cia mwanya ni time yo mukoragwo mukajeta tuka tukaria no bwana Kamau hari issue ngwendaga kuri ici haha this is a very personal issue issue ekonainie no ria the deputy president wa bũrũri Rigathi Gachagua arauga uria auka kunina njohi thiini wa Mount Kenya region bwana Kamau gutire kindu kininete youth itu thiini wa Mount Kenya ta njohi yo tondu youth ino ni undu wa gukorwo itari nyandike igakora so frustrated igeciria uhoro wa maundu mariku maundu macio mothe na youth ndimire for sure nimwaigua rucio twako tugeciria uhoro wa maitu shushu uri uhuranire wiyathi uyu miaka yothe nikyo mwina freedom iriku na ugicoka aikonia ni ahuranire wiyathi wa freedom iyo na nikyo turahota kuririkana we na etiga kwiyananga wi mundu yang we gia na hinya
na ũgĩe na ũmĩrĩru. At the same time ngiuria thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nayo ona ĩgĩcirĩria maũndũ marĩa mangĩ ĩcirie ũhoro wa potential ya youth ĩrĩkũ. Otherwise na macio manini nĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ your most welcome rũciũ Nyandarua kũrĩa Njabi-inĩ tũkĩhurũkia maitũ na mũndũ ũteithĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nyingĩ, na njuge andũ aingĩ ma-emirate mũkami wa Kĩmathi, na njoke ngĩcokeria andũ a Tetu ngatho cia mwanya tondũ nacio njamba cia wĩyathi ciumĩte o kũu gwĩtagwo Tetu. Asante thengiũ mũno Gabriel Thũmbĩ, tũkinye hau nĩgetha Njoroge agĩe na ihinda na mũini ũgwĩtwo Waithaka wa Jeni tita gũkũ kumagwo. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wewe,